Ndereti ĩkoniĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo nĩ ĩrehete warĩ mwarĩ na ndũgamano gatagatĩ ka anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ ndĩgũthiraga yatĩra arĩa maranyita mbaru na arĩa mararegana naguo o gĩkundi gĩkĩgucia na mwena wa Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩgũcabithĩtio ngathĩti-inĩ ĩmwe mũthenya wa ũmũthĩ, ngwatanĩro ya arutani rungu rwa mwandĩki mũnene Wilson Sossion ĩrũmĩte kĩni atĩ kure kana kware ndĩranyita mbaru mũtaratara ũyũ. Imwe cia itũmi iria icũngĩrĩirie KNUT kwĩyeherania na mũtaratara ũyũ nĩ mũtaratara ũyũ gũkorwo ũgĩtwarithio na mbere mũgarũ na watho, Thukuru nyingĩ gũkorwo itakinyanĩirie ikĩro cia kũiyũkia mũtaratara ũyũ, arutani gũkorwo mataharĩrĩkĩte kũigana gũthomithia rungu rwa mũtaratara ũyũ, oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo gũkorwo mataiguithanĩirie ũrĩa mũtaratara ũyũ ũgũtwarithio na mbere. Sossion akoretwo mũhari wa mbere kũria arutani meyeheranie na mũtaratara ũyũ arĩ hamwe na gĩthomo kĩa arutani kĩrĩa gĩatabanirio kiumia kĩhĩtũku kũrĩa makĩria ya arutani 90,000 matanyĩtwo kwamũkĩra gĩthomo kĩa ũrĩa mabatiĩ gũtwarithia mũtaratara ũyũ na mbere. Implementation of the competency-based curriculum was hurriedly done before the majority of the teachers were trained, even trainers properly trained. Ona kũhana oro ũguo thirikari nayo ndĩranyegenyũra mũrũgamo wayo ũkoniĩ mũtaratara ũyũ ĩgĩtanya kũũkinyanĩria na njĩra o ciothe. Hĩndĩ ya kwĩhĩtithio ta minista mwerũ wa gĩthomo, Professor George Magoha nĩ eranĩire gũtigĩrĩra nĩ akinyanĩria mũtaratara ũyũ, akiuga nĩ ihinda arĩa mataraũnyita mbaru kũhĩmbĩria mogarũrũku thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo. The new curriculum is good. In fact, it's late. It should have been adopted earlier. I am going to sleep new curriculum, wake up new curriculum. In the way I work, psychomotor activities must be there. Hamwe na mogarũrũku mangĩ, rĩu ngwatanĩro ya KNUT yendekithĩtie kũmbwo gwa commission ya mwanya ĩgĩkuruhania anyiti itemi na ataaramu a ngathĩ itiganĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩguo gũthũrima na kinyi mũtaratara wa gĩthomo ũrĩa ũrahũthĩka ihinda-inĩ rĩrĩ na oho kũheana mendekithia mayo igũrũ rĩgiĩ mogarũrũku marĩa mabatiĩ gwĩkwo rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandirwa.